Nĩ ceceni ĩno itũ ya Inooro TV na ningĩ hwainĩ tũkorwo twĩna ndagĩtarĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ndagĩtarĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, tũkĩarĩrĩria o maũndũ ma thĩinĩ wa redio itũ ya Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ndagĩtarĩ tũkĩhana ta tũrathiĩ tũgĩtirihaga, ũngĩrora kwĩna maũndũ macokire gwĩkĩka ũhoro wĩgiĩ andũ kũng'athie, ona president oiga ũhoro wĩgiĩ protocols irũmĩrĩrwo, kuona andũ nĩ marararia mũno maũndũ maya. No ririkane mĩcemanio ya siasa igĩthiĩ na mbere, nĩ kũririkana kwĩna hĩndĩ kwarĩ na mũrurumo mũnene mũno, tũkĩaria maũndũ macio atĩ mĩcemanio yacokire gwĩkĩka ona Gĩkũyũ-inĩ andũ makĩrwara mũno. Twagĩrĩire gwĩka atĩa? Haha tũronaga president akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro atĩ is personal responsibility. Ũngĩra atĩa andũ tondũ andũ wakonta matatũ nĩ wenda gũikara hau, hena mũndũ ũtarĩ na methiki, wakorwo nĩ kanitha ndwenda kũmisi gĩathĩ, ngumbato rũracio, tũmaũndũ tũngĩ andũ mekĩrire mũno, mathiko ũgakora atĩ andũ nĩ maraiga kĩimba kĩndũ ciumia igĩrĩ handũ ha hihi kũiga tu o thikũ cigana ũna. Tondũ president augĩte ũhoro wĩgiĩ 72 hours, ũgakora maũndũ macio president ona augĩte andũ aitũ no maratuĩka kũraria gwĩka. Twagĩrĩire gwĩka atĩa ndagĩtarĩ Ndirango wa Njũkĩ? Waihũra ũguo oiga ngwĩciria kana ĩkoretwo kũrĩa andũ mamĩtaga pandemic fatigue, kũnogio nĩ mũrimũ ũyũ. Hakinya handũ mwaka nĩ wathira, mũrimũ ndũrĩ ũrathira nĩ kuongerereka, rĩu nĩ gũkoragwo na kĩndũ kĩu gĩtagwo pandemic fatigue. Ũkona andũ nĩ marambĩrĩria kũnoga, makambĩrĩria kũrigwo rĩu tũgũtũra atĩa. Na no ũrĩa niĩ ndingĩra andũ aitũ nĩ atĩ o ta ũrĩa president aroigire, it is my personal responsibility, it is your personal responsibility. Ni jukumu lako, ni jukumu langu ku make sure niĩ nĩ protect ndikanyitwo nĩ COVID-19, na ndanyitwo ndikagwatia angĩ, ona we nĩwe protect ndũkanyitwo nĩ COVID-19, na wanyitwo ndũkagwatia angĩ. Na president nĩ arekio wega mũno wa mbere nĩ kwamba kũndikĩrĩra atĩ mĩcemanio ya politics ya ũteti nĩ yathira, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa andũ ciũngano nyingĩ, andũ aingĩ ona matarĩ na mask irambĩrĩirie kũingĩha mũno, na kũu nĩkuo mũrimũ ũyũ ũratherema makĩria. Rĩrĩa andũ marĩ ciũngano nyingĩ kũndũ matirĩ na mask, koguo ũhoro ũcio wa kũnyihia na kũnina mĩcemanio ya ũteti kana mĩcemanio ĩngĩ yothe andũ maraikara makuhanĩrĩirie mũno, rĩu nĩ ikinya rĩa bata mũno. No ũrĩa ndingĩenda twĩririkanie ithuothe nĩ atĩ gwĩciria ũcio nĩ ũndũ wa mbere kũ make sure tigakorirwo hena bata tũtirathiĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ, na rĩrĩa wathiĩ wĩna mask yaku, wĩ ngari-inĩ, wĩ gĩathĩ-inĩ, wĩna mask yaku, na wona mũndũ ũtarĩ nayo mwĩra onake humbe mask. Wakerĩ ũhoro wa gwĩthamba moko na kana gũtũmĩra sanitizer. Wagatatũ ũhoro wa kũraihanĩria fiti 6, fiti 1.5 ũrĩa tũkoretwo tũgĩta physical distance. Na rĩu ũhoro wa kana rĩu nĩ njanjo, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kuona njanjo ĩno, mĩamũkĩre mĩamũkĩre na with gratitude, nĩgetha twĩmenyerere. Tũhana ta gĩkundi kĩa mũrefu ũrĩa tũkoretwo tũgĩka nĩgetha tũteithĩrĩrie na twĩteithĩrĩrie bũrũri ũyũ nĩgetha pandemic fatigue ndĩgagĩtuĩke too much. Nĩ kũrĩ andũ metagwo community health workers. Community ũngĩthiĩ gĩcagi gĩa kwanyu Waihũra kana ndagĩtarĩ ona gwitũ, nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ aya a community health workers. Kenya nĩ gũkoragwo ta 100,000. Nĩ tũkoretwo gĩkundi kĩa mũrefu nĩ tũkoretwo tũmathomithĩtie othe na thimũ, na nĩ makoretwo magĩthiĩ o mĩciĩ gũtarĩria andũ bata wa gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya mothe ma mask, hand washing, distance na avoid gũthiĩ ikundi-inĩ. Na mũico-inĩ ona nĩ tũramathomithia rĩu ũhoro wa gũtarĩria andũ njanjo nĩ atĩa, side effect cia njanjo nĩ irĩkũ, na kũgeria gũtarĩria andũ maigua atĩ angakĩrwo ngaki kũmera ti ũguo, this is the truth. Nĩgetha ta ũrĩa Kinuthia kuugĩte, andũ ũtigatuĩke atĩ ũndũ wothe twaigua atĩ nĩ kũwĩtĩkia.
you cannot believe everything that you hear. It is very important to verify. Na nikio turakirutithania wira na those community health workers mari everywhere in the country gutariria andu ni atia kurathi na mbere nginya uhoro wa njanjo ni atia kurathi na mbere nginya uhoro wa guthii na mbere na kwigitira waihura thank you muno ndagĩtarĩ Ndirango. Ndagĩtarĩ Kinuthia, kaundu kau arĩkĩrĩria kegie side effects mundu athecwo araigua atia? Nĩ ngũririkana rĩrĩa ndathecirwo njanjo ya yellow fever ndaiguire ta ndaiguire wega, ndaiguire kaundu gatarĩ kega. Rĩu rĩ mundu athecwo rĩ mundu araigua atia? Na andũ makauga ndarĩkia either gũthiĩ isolation thikũ 14 iko ndari mũru kana thikũ 21 nĩ batie gwĩkĩra medic, nĩ batie gwĩthamba ka rĩu ndĩ safe. Angĩ makauga hihi ndarĩkia gũthecwo njanjo rĩ hĩti ũguo ndikũbatara hihi gwĩkĩra mathiki, ndikũbatara hihi gwĩthamba moko, niĩ ndĩ sawa. Tera andũ ũhoro wa ma hau. Kĩũria kĩega mũno. Twanjie na gĩkĩ gĩa kerĩ. Ideally, wona mũndũ arwara kana mũndũ a expose virus ĩno, tũraiga aikare isolation number 1 nĩ ũndũ wa gũtiga kũhe andũ arĩa angĩ mena mũrimũ ũyũ na number 2 nĩguo tũhote gũ-contain mũrimũ ũyũ harĩ mũndũ ũyũ tu. Mũrimũ ũyũ ohe study ĩkĩtwo, I think ĩkĩtwo October-inĩ na yakompĩtwo immune response ya mũndũ ũrĩa ũrwarĩte mũrimũ. Actually nĩtũcoke April no uririkane study ciekagwo gwatuĩkaga ihi warwara rĩmwe ndũkarwara rĩngĩ. Na China nĩkuo kwanjirie na China nĩ monire no urware COVID rĩmwe, no urware merĩ, ona no ikare ũkĩmĩrwaraga depending na exposure ĩrĩa ũrĩ. Magĩcompare andũ aya marwarĩte na andũ aya mahetwo vaccine kana njanjo rĩ, mena mwĩrĩ wao nĩ ũra respond ũndũ ũmwe. Na nĩ kuonekanire mũndũ waheo njanjo rĩ mwĩrĩ wake ndũrakorwo ũkĩrwara mũrimũ ta mũndũ ũtahetwo njanjo, na viral load yake ndĩrakorwo ĩ igũrũ, na andũ aya matirarĩkoya gũthiĩ thibitarĩ kũ-admitwo. Na so gũgĩtuĩka ona mũndũ ũrwarĩte COVID no athecwo njanjo. Basic purpose nirora tacokera hau rĩngĩ. Ĩyo nĩ kuga ũrĩa tu nĩ kuga atĩ wona mũndũ aigua isolation, akiuma isolation nĩ ekũnid gũcokerera gwĩkĩra mask, kwĩyoga moko, social distance na no arware rĩngĩ. Harĩ njanjo rĩ, njanjo ĩno ĩhiana njanjo iria ingĩ ciothe. 1, tuheaga njanjo nĩkĩ? Tuheaga njanjo nĩguo tu provoke mwĩrĩ waku ũhote kuona kwĩka virus ta gaka, na nĩguo in future ũngĩ expose rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkahota kũmenya na kũririkana. Arĩa andũ aya rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathecagwo na matirware ona hanini. To especially virus ĩno kĩrĩa ĩkĩte nĩ ta kũninwo ĩninĩtwo, no genome ĩyo nĩ information ĩyo ĩrakorwo ĩkĩheo mwĩrĩ waku. So wona mũndũ athecwo to nginya agĩe any reaction, to nginya wathecwo harĩa wahererwo njanjo wagĩrĩirwo nĩ gũikara hau at least ndagĩka 20, ndũkaume facility ĩyo ndagĩka 20, na to njanjo ĩno nĩ njanjo ciothe nĩguo mwĩrĩ ndũkaria. Mũndũ athecwo ahota kũgĩa reaction, hau wathecwo cindano no ũgĩe kĩndũ twĩtaga local reaction. Na ti kuga atĩ virus kĩrĩa vaccine nĩ njũru kana njanjo nĩ njũru, nĩ mwĩrĩ waku wa respond he kĩndũ kĩgeni wa sense. Mũndũ ũcio no agĩe fever, mildly gũthiĩ thikũ ĩmwe nĩ aragĩa reaction, especially vaccine ici njamba ya wĩra itionekanĩte kũgĩa na kĩndũ twĩtaga anaphylactic reaction, itiragĩa. Na ũguo nĩ kuga rĩngĩ mũndũ kũremwo nĩ kũhuhia na maũndũ ta macio. Mũndũ ũyũ no agĩe kĩndũ, no agĩe rĩngĩ ũigue kũharwo, gũturwo nĩ mwĩrĩ, gũkorora, tu symptoms tũrĩa ararĩ na twa COVID agĩe tũnini mũno, no tũtũ tũtingĩmũ affect ona hanini. Nĩ mwĩrĩ wake ũra respond ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wa expose kanyamũ kageni. Na tuge especially harĩ ĩno andũ arĩa me reaction ya matumbĩ, ĩno no amaheo vaccine ĩno. Initially nĩ twaciĩtigagĩra, no ũririkane tũkĩaria 2019 tũraria karĩ tene,
na hindi yo 80% ya vaccine ciaumaga matumbĩ-inĩ nĩ virus yo ya gweka kũrĩrio matumbĩ-inĩ. Ici including ya ici cia Pfizer, Moderna, ici kaingĩ nĩ nyamũ ciĩtagwo polymerase chain reaction, na ici nĩ kĩrĩa ireka itirĩ na component ya matumbĩ, so andũ no maheo nĩ matige gwĩtigĩra. Mũndũ ũcio ũrakũhe njanjo mbere ya kũhe amba ũmũrie possible side effect, na vaccine ici wona waheo ya mbere mwĩrĩ ũra respond wega, ya kerĩ igĩtio na nĩ ĩrakorwo rĩu nĩ yongererekete mũno. Thengio nĩ ndamenya ndagĩtarĩ mĩtambo tuga nĩ kũmemerekia na njĩra ya rũheni na gũtiagaga mathĩna mamwe ta maya. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico ndagĩtarĩ Ndirangũ wa Njũkĩ gĩa kũũmĩrĩria andũ aitũ, we nĩ ũĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa Akenya nĩ andũ metĩkĩtie mũno. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũico harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩno mahinda ta maya twĩ namo, ũngĩmera atĩa kiugo gĩaku mehe mwĩhoko? Ndaigua wĩtwo njambaga wĩra nĩguo ndĩgwĩtaga Wanjĩta rĩngĩ, na ũrĩa ndingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ atĩ we will overcome. Mwaka ũmwe nĩ mũthiru, mwaka wa 2020 nĩ twagĩrithie ũrĩa twahotire kũnyihia gũtherema kwa mũrimũ wa corona, na but the battle is not over. The war is not over, tutirĩ tũrarĩkia, no mũhaka tũthiĩ na mbere. Na maũndũ macio mothe twekaga mwaka ũcio hĩtũkĩte wa maski, gwĩthamba moko, kũraihanĩria, kwaga gũthiĩ ciũngano-inĩ, na rĩu ihinda rĩaku rĩakinya gũthiĩ njanjo, na ũngĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ kũ isolate nĩgetha ndũgakĩrwarie angĩ na gwĩ protect wĩ mũciĩ na warwara mũno gũthiĩ thibitarĩ. Ũguo nĩguo ndingiuga. Ngai nĩ atũhete indo ĩni. Thengio mũno. Na ũkĩre ndagĩtarĩ Gĩthĩnji, rĩu nĩ ndĩraninire guoya, rĩu nĩ ndĩharĩirie gũthecwo njanjo, na ndigagĩthecwo na bunjo, thecwo kahora nĩguo njikare ndĩ mũkenu. Ũngeithie mũno ndagĩtarĩ Gĩthĩnji kuma kũrĩa Amref, tuma na ndagĩtarĩ Ndirangũ wa Njũkĩ kuma Amref, nĩwe director thĩinĩ wa bũrũri. Nawe ndagĩtarĩ Kinuthia, mũico hihi ũgĩtirĩ ha wĩ kũrĩa Kahigo stage, na nĩnjũĩ no tũgĩkorwo twĩ nayo hwainĩ? Yes. Kĩrĩa ingĩtiria nĩ kwĩra andũ aitũ hena mwĩhoko at the end of the tunnel. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene twĩmenyerere, twĩkĩre mask, social distance. Wakiuma gwaku kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria, is it worth it? Kũrĩa ũrathiĩ rĩ, nĩ worth subject ya andũ aku arĩa watiga mũciĩ arĩa wendete rĩngĩ mũngĩtũngana mũndũ wĩna mũrimũ. Tũrũmĩrĩre watho wa thirikari na andũ aitũ matige kũregereria gwĩcekwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrarĩ kuo, tondũ wona akorwo cukari nĩ controlled, pressure nĩ controlled, ũngĩrwara mũrimũ ũyũ ti itherũ nĩ ũgũkorwo at least we protected na immunity yaku ĩkuo. Na njanjo nĩ tũgũkũhe, nĩ ũkũheo njanjo rĩu. Thengio, nĩ ngwenda gũthecwo. Nderie ndagĩtarĩ Gĩthĩnji ahe ithenya rĩa gũgĩthura ũrĩa ũgũgĩtheca. Twacokia mũno ngatho ndagĩtarĩ Kinuthia Njenga na ndagĩtarĩ Ndirangũ wa Njũkĩ nĩo tuma nao, na ningĩ na mũthenya wa rũciũ no twagĩkorwo twĩ nayo tũgĩtiriha na ithegumia Mariko 2:17 koiga nake Jesu aigua ũguo akĩmera atĩrĩrĩ, andũ arĩa agima mĩĩrĩ tio mabataragio nĩ ndagĩtarĩ no nĩ arĩa arwaru. Ndiokire gwĩta andũ arĩa athingu no nĩ arĩa ehia. Hwainĩ tũgĩkorwo kwĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũkĩaria maũndũ maya ma covid na ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu ngũtigĩre mwaro Winrose Wangũi, karibu sana. Rĩu angangũcia gatũgwĩthamĩra gũkũ nĩguo tũgagĩkĩonana. Karibu sana Winrose Wangũi. Aya, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwarithia ndereti ĩyo wega na maũndũ mothe magĩthiĩ wega. Rĩu ha gũthamĩra gũkũ ndiũĩ biũ
no wega andũ magĩthiĩ na mbere kwĩmenyerera hau hatikwenda itherũ na hatikwenda mĩthego no nginyagia andũ mathiĩ na mbere na gũkĩmenyerera na rĩu tondũ nĩ wakĩrĩkia mwerũ na niĩ ndĩkĩwamũkĩre mwena ũyũ nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ marakĩgariũra mĩena ĩtiganĩte nĩ tũramenya kũrĩa mwena wa Machakos nĩ kũrĩ na gĩthurano kĩrathiĩ na mbere kĩoguo nyambe ngũgeithie mwĩroreri wa Inooro TV o kũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũrĩ na ngakĩhoka ndagĩka ĩno ũranjĩndorera harĩa hothe ũrĩ na mask yaku moko maku nĩ matheru na ndũrĩ kũndũ ũtukanĩte na andũ aingĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maya ma rũcinĩ rĩrĩ cihandĩte thaa ithano nĩ njĩtagwo Winrose wa Ngũi na tũkwamba tũthiĩ kũrĩa ũguo mwena wa Machakos mũingĩ wa Machakos nĩ ũrokire gũikia kura cia gwetha seneta mwerũ thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ seneta wa hau kabere nĩwe Boniface Kabaka ceceni cia gũikia kura ihingũrirwo thinacara cia kĩroko na mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere andũ makĩrũmagĩrĩra mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19 Agnes Kavindu wa Wiper John Katuku wa Maendeleo Chapchap na Urbanas Muthama wa UDA nĩo amwe arĩa marathiĩ na mbere na kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Sam Gĩtukũ nĩwe ũkoretwo ambĩte kambĩ kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Machakos nĩgetha rĩu agĩtũmenyithie ũrĩa mĩtaratara ĩno ya gũthurana ĩrathiĩ na mbere Sam Gĩtukũ angĩkorwo nĩ ũranjigua wega tũtarĩrie ũrĩa gĩthurano kĩrathiĩ na mbere na kana arĩa marĩ raini-inĩ magĩthurana nĩ mararũmĩrĩra mĩtaratara ya kwĩgitĩra kumana na COVID-19. Asante sana Winrose. Tangu mwendo wa saa 12 asubuhi kumekuwa na hii shughuli ya Wakenya katika kaunti ya Machakos kuweza kufika katika vituo vyao vya kupiga kura, kuweza kujiwasilisha na kupiga kura zao. Na hivyo basi tumekuwa tukishuhudia watu kadhaa, lakini kwa kulingana na kwamba huu ni uchaguzi mdogo, hakuja kuwa na ile idadi ya watu wengi ambao wanaweza kufika katika vituo hivyo, na hadi kufikia mwendo wa saa 3 hivi na dakika 10 katika kituo kimoja jina likiwa hapa karibu nami, kulikuwa na watu 33 pekee ambao walikuwa wameweza kujitokeza kupiga kura kati ya watu 686 ambao wameweza kusajiliwa katika kituo hicho. Kwa hivyo ukiweza kuangalia watu 33 kwa kiwango cha watu 686 ni idadi ya chini mno kufikia mwendo wa saa 3, lakini sasa kumekuwa kijitokeza mmoja dakika chache zilizopita yule mwaniaji wa chama cha Wiper kwa jina Agnes Kavindu ameweza kufika katika kituo hiki ambacho kwa jina ni Kadhome polling station, na ameweza kusajili uwepo wake na kuweza kupiga kura yake, akisema kwamba anasikitika kwamba kuna visa vya udanganyifu ambavyo vinaendelea katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Machakos. Tukaweza kumuuliza aweze kutangaza ni maeneo yapi hayo, akasema kumekuwa na matukio katika eneo bunge la Mwala na eneo la Tala, lakini hajaweza kufichua ni watu gani wameweza kuhusika ama ni kiasi gani cha pesa zimeweza kuhusika, yeye akisema kwamba anatarajia kwamba ataweza kupata ushindi. Tutakumbuka kwamba katika uchaguzi huu wa Machakos kumekuwa na watu wengi sana, wakiwa ni watu 11 wanawania kiti hicho, lakini kuna yule mwaniaji wa nafasi hiyo kwa chama cha Maendeleo Chapchap ambaye ni Mutua Katuko aliweza kujiondoa katika kinyang'anyiro, lakini hata kufikia asubuhi ya leo zile karatasi za kupigia kura jina lake lipo, na Wakenya katika kaunti ya Machakos wanaendelea kupiga kura. Hatujui ni wangapi wataweza kumpigia kura, lakini haswa uchaguzi unaendelea ulivyofaa. Lakini tumezungumza pia na kamishna wa tume ya IEBC kwa jina Boya Molu, anasema kwamba kufikia sasa ameona watu ni wachache sana wanaweza kujitokeza, akiweza kuwashauri kufika katika vituo vyao kupiga kura, ikizingatiwa kwamba wanafaa kupiga kura hiyo kumchagua atakayekuwa seneta wao hadi Agosti mwaka ujao. Winrose. Thengio muno nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte na tũgĩthiaga na mbere no tũgũthiĩ tũgĩtwĩragia harĩa maũndũ magũkorwo makinyĩte na thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte na gatũrũ kohoro ithuĩ Inooro TV no tũgũkũmenyithia tũgĩthiĩ na mbere. President Uhuru Kenyatta nĩ atongoretie bũrũri wa Kenya gũcakaya gĩkuũ gĩa president wa bũrũri wa Tanzania nĩwe John Pombe Magufuli. Kenyatta augĩte Magufuli ararĩ mũhari-inĩ wa mbere arĩ kũnyitithania mabũrũri maya merĩ, kũnyitithania mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na gĩtarũ kĩa Afrika, na ningĩ ararĩ mũrata wake kĩũmbe. President nĩ athanĩte bendera cia Kenya gũkũ bũrũri-inĩ na ũbarũthi-inĩ wothe wa Kenya kĩmabũrũri icurio nuthu mũringoti o hamwe na cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro kũririkana Magufuli kuma ũmũthĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa agathikwo. Oho president nĩ arutĩte thikũ 7 cia bũrũri wa Kenya gũcakaya Magufuli kũrĩ mũingĩ, oho
akĩũmĩrĩria mũingĩ wa Tanzania, family yake na munini wa president wa bũrũri ũyũ nĩwe Samia Suluhu. And in recognition of his strong legacy and in solidarity with our brothers and sisters in the United Republic of Tanzania, the wider East African community, and the whole of Africa, who are in deep mourning following the loss of an outstanding son of Africa. Therefore, I, Uhuru Kenyatta, under the authority vested in me as the President of the Republic of Kenya, do hereby order and direct that in testimony to the high esteem in which the people of Kenya hold President John Pombe Magufuli, the Republic of Kenya will observe a 7-day period of national mourning, and also that as a symbol of our enduring respect for the fallen president, as well as our solemn solidarity with the people and the nation of the United Republic of Tanzania, the flag of the East African community and the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at all public buildings and public grounds and wherever else throughout the entire territory of the Republic of Kenya and at all Kenya's diplomatic missions abroad from today, Thursday, the 18th of March, 2021, until sunset on the day of the funeral. Nakumbuka kidhati mara nyingi ambapo tumeweza kukutana na kuongea kuhusu maendeleo ya nchi zetu mbili. Nakumbuka haswa safari yake ya kirasmi ambapo alitutembelea hapa Kenya, na pamoja na yeye tukafungua barabara ambaye tunaita Southern Bypass, na pia kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake, na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato, na pia nikapata nafasi ya kumsalimia mamake na kuongea naye. Tukalala kwake nyumbani na tukaongea mengi kuhusu nchi zetu mbili na pia uhusiano wetu kama wanachama wa Afrika Mashariki. Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na tuendelee na huo msimamo alikuwa naye wa kuunganisha wananchi wa Afrika Mashariki. Twasema Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi na atupatie amani wakati huu mgumu sana. Asanteni sana. President wa bũrũri wa Tanzania John Pombe Magufuli arohurũka ũhoro naguo bũrũri wa Tanzania wothe family o ũndũ ũmwe na mabũrũri marĩa mangĩ marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Ngai aromahe kũhorera. Kwa ihinda rĩ hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo, tũcemanie nawe rĩngĩ ona ciehanda thaa mũgwanja nĩ ũndũ wa mohoro ma Inooro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, thiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV.